O rĩrĩ Caro Kim na ũrĩa nĩ mũtumia wa Karangu wa Mũraya akoretwo akĩrumwo na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akĩragwo nĩwe watũmire kĩhiko gĩa Karangu na Triza Lamonike Mũraya gĩkorwo gĩkĩharagana. Rĩu Caro Kim nĩonekete ena ũcamba mũingĩ, kũrĩa akĩandĩka caption ciake cia Facebook kũronekana aroneka ena ũcamba mũingĩ na kuonekana ndaramakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, na irumi iria Akenya makoragwo makĩmũtũmĩra nĩcio aragĩkorwo agĩcitũmĩra gwaka mũthingi wake. Caro Kim akoragwo agĩtwo wa matatũ, wakabiti na mchawi. Rĩu kũgerera akaunti yake ya Facebook nĩarĩkĩtie kũrekereria mbica ngũrani ngũrani na caption ĩgagĩkorwo ĩgĩtiga debate nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Haha andĩkĩte na kuga haha mwingine amenisalimia sasa kamchawi ketu. Ĩno ĩngĩ nayo akandĩka happy anniversary wa matatu aka wakabiti. Nao Akenya matinatigwo na thutha, nĩmoka kũruta mahũa mao ngũrani ngũrani. Rukwaro akauga you have really suffered our mchawi, nake Caro Kim akauga aki Mungu akamwĩra mwambie you have officially adopted and patented anything that begins with K, na akang'aũka thĩ na mĩtheko. Caro Kim agakenio nĩ ũhoro ũcio, kuona aragĩkorwo agĩtũmĩra Karangu, Caro na ũguo nake agagĩkorwo akĩng'aũka thĩ na mĩtheko. Ũyũ akauga Mercy Maina akauga ile vita wanakupangia next iko Kisii inafanya press ups. There is this one woman who is so much obsessed with this family. Agatheka mũno akauga kana niendaga Karangu, ngoja tu first anniversary lazima kuna drama loading, we are used to these patterns. Agagĩkorwo agĩtheka mũno, nake Caro agoka kũmũcokeria rĩu marĩ kuna ingine kubwa kuliko yenye imekuwa for 1 year lakini mbona mimi aniite mchawi, nake agagĩkorwo akĩng'aũka thĩ na mĩtheko. Nĩũkuona Dama wa mobile spares nĩwe ũgĩkoretwo obsessed na family ĩno ya Caro Kim na Karangu wa Mũraya, na kĩndũ gĩa kũmakania nĩ atĩ Caro Kim na Dama marĩ arata a hakuhĩ mũno, no maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ ũrĩa magĩthire na aya erĩ ũrata wao ũgĩtuĩka nĩwagĩthira. Na rĩu Dama nĩagĩkoretwo akĩonekana gũ support Triza na njĩra nene na agagĩkorwo agĩkũmithia Caro Kim. Ũyũ nake akauga kamũrogi gaitũ, agatheka mũno, nake Caro Kim akauga mani harĩ ngũnjiri mũciri, nake akauga ha when they throw stones we build the foundation, nake Caro Kim agatheka mũno. Na nĩũkuona ona ũyũ harĩ ngũnjiri onake nĩagĩkoretwo agĩtrend na njĩra nene thutha wake gũkorwo akĩ-expose nĩ mũtumia ũrĩa warĩ mũtumia wake. Mwĩroreri wakwa niĩ njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ndũkariganĩrwo kwĩra mũrata ere mũrata a subscribe gũkũ, na ngakwendithĩria mahinda mega, bye bye.